Mwiroreri wa Kameme TV ni ngatho ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira ya Mathaga maitu tukamenya andu aria maretungumania ni undu wa kwagirithia miturire ya aria angi. Ithaga ritu ria muthenya wa umuthi tiregeni twananyitanira nake ringi agathuhe rugano rwake na maundu mamwe maria marathie na mbere uria mahana na tugacoka kuri we amu thirikari kumana na maundu matiganite ni koretwo giukirirwo muno kumana na onjoria gukorwo makihatika onjoria ngari makirwo mekunyihia miaka 8 nginya miaka 5 na wanjoria na kuona guku bara-ini makiria mwena wa marigiti na kamukunji magikaya ni mahatiriirio muno maundu ma wonjoria matirathie wega. Ninge uthuguri ya migunda nayo igakorwo ingirirwo ni turia nime andu marendia riera makirira mundu kuri na maundu mega. Muthenya wa umuthi turanyitanira na James Mwangi niwe mwambiriria wa kambuni ciganona A+ Motors mendagia ngari icigo itiganite cia bururi mari na Macao Plus Properties mendagia migunda mari na A+ Insurance Agencies ni uhoro wa kutigirira ni wagia na insurance njega na Tracking Plus gutigirira ngari yaku ndinora. Karibu sana kwa Kameme TV. Niguo ni kwega muno bwana Njoroge na tukicokanira ringi ngakena ni gutuhe mahinda maku no ni undu wa mundu utonire twambe turirikane hanini. James Mwangi no ciarwo na kurerwo ciarirwo kundu gwitwo Rodiani thiini wa Kericho County na ni kuo gwitwo mucii na ngagioka kuruta biacara Nairobi. Wanjirie wendagia shati na karamu na noguo wikirite? Ndendagia shati na karamu koguo ndiriganagirwo ni gwikira karamu haha to ni njui kuria shati ya karamu ya ndutire. Na maundu maku mothe muthingi ni ucio kwirutaniria kuma handu hatari kindu family itari kindu ukehinyaniria nginya ukagia kanyamu. Nima tukiambiriria twambe tumenye horo wa kambuni wambiririe no horo wa wendia wa ngari kwa hinda riri thoko ihana atia biacara ihana atia? Wendia wa ngari ni uthiete thi muno o toria biacara iria ingi andu othe marakaya maundu maingi ni matumite ngari cithie tondu economy ni slowete down. Ugakora murimi ni ararira, ugakora muhuri biacara wothe ni ararira, ugakora na mwarimu no ararira. No ni nyonete he maundu maigana ona maria ma contributete. Ni mariku? Number 1 he kindu thirikari itu ekire na yagitukirio through parliament. He kindu gitagwo capping of rate, interest rate. Hindi na rate cia kapiro economy ni yacirũire muno ati ndũngĩkomba rũni na makiria hana mabengi makiona ta mahatĩrĩrio. His Excellency Daniel Toroitich arap Moi akiuka kuma thiini wa wathani he ũndũ ũmwe atigire kabũrũri ũyũ na nĩ wateithĩtie muno a survive ta president ona gũtarĩ misaada kuma thĩ cia nja agitua economy ituike liberalized. Economy gũtuika liberalized of which President Kibaki ni okire na kia adapt ni kwanjiriria njagiriria kwi regularize yenyewe na riria thirikari yatuikire ni go cap interest rate cia bengi yanyitire rucuru rumwe rwa economy ikiro limit na kundu kuria kugeti limited kuguo nacio bengi riria ma limitiirwo interest rate magicai kuheana mbeca na nikio rona economy yajirie guthie slowete down. Undu ungi wa affected horo wa ngari ni maundu maritu muno maria thirikari ithiete gikiragira industry no ya wendia wa ngari. Taru most recently ni marauga ati ni marenda kunyihia miaka ya ngari kuma miaka 8 nginya 5 kuma miaka 8 nginya 5 oria ngari ireruha kuria tuguraga auction kana kuria turutaga Japan kana thĩ iria ingĩ ngari no gwegiaga goro na oka kurihira igoti guku bururi-ini no gurihagira igoti goro kugo ngari igakorwo ina goro muno na for example ngari ya murimi munini ta Probox to ni gakari ka murimi no akui indo ciake na no gakuo na family na riu ni kana kuga nginya taxi gakari kau agikorwo guguthii uguo thirikari irauga ngari yo thaici ruma ngiri 750 kana 8 andu ni mehariria kumigura 1.5 million na agikorwo no itekanie nani gutiri andu aingi mangihota kugura ngari ya 1.5 million kwanza murimi wa kawaida
koguo ni turera thirikari iconsider muno na matatuite matua make research njiganu. Thirikari irauga atiriri Mr. Mwangi marenda ko promote kambuni iria irathondeka ngari njeru guku bururi-ini niguo igacire ihote guthondeka mieke ya mawira maria muthondekete tendia a ngari aria maragira ngururi na maria mangithondekwo ni factory ici cia cingituika ni cia kinyanira ta mabũrũri ta South Africa, Japan, Germany ri hari no tiganu muno ni ungikorwo heno tiganu munene muno tondu industry no itu employete more than 2.5 million. Andu acio kunyitithania ngari kana ko assemble ngari tondu gutire ngari igithondekerwo Kenya. No parts iria hirwo cinyitithanio. Nima matingihota ku employ andu 2.5 million. Na matatuite matua no wega mathie manore nginya mabũrũri maya mangi maria tunyithanite namo niki mareka. Tondu by default twende kana tutiende ni our competitors. Na mundu wothe urathikiriria ni athie Kampala kana uri othiite Kampala ni kunjitikia ni ma Kampala itwikite busy maita 10 gukira Nairobi city. Andu acio ni turacindana nao twende kana tutiende. Ngari iria ingira Uganda gutikoragwo na limitation ya years. Ona nuona ngari cia miaka ya tene muno cikihituka ha cigithii Uganda. Na ngari ino ya miaka mingi carrying capacity yayo taru for example ka probox ka 205 kana ka probox ka 2000 karaku andu atano ka probox ka rũ turarehe 2012 fure miaka 3 ni kuga tukurehe 2015 ngari yo igukuwa andu capacity yo ni marari uhoro wa pollution. Pollution number 1 iria yukaga ni type of fuel na quality ya fuel iria iroka. No angekorwo ni Japan ni ya host kindu gitagwo Kyoto Protocol. Yes. Na ni ma-adaptire Kyoto Protocol immediately marikia ku host. Na ti hindi ya hostirwo ari 2000. Andu acio ngari cia ungirora ngari yumite Japan itahuthikite bururi ungi ikoragwo na zero emission no ko ni ya diesel. Koguo ona ngari igikorwo ina miaka mingi yumite Japan ukoraga ngari yo bado ndiri na pollution. Koguo gera thirikari itu magerie gwika research na meka research wega tondu ginya Tanzania tuga ni mathia kahoro no andu acio ria mokite ungithie kugurore maira uria mararutika ginya maira ma ngari andu acio ni mararuta wira wa ngari muno andu aria marendia ngari ku na njira nene tondu nayo thirikari ginya ya Tanzania iheanite marua endia ngari no endie ngari utariheire njuti. Riria utariheire njuti ngari ta ici cie guku ngari yo no wagia na opportunity no mienderie mundu wa Eastern Central Africa. Ona rio hau no miendie Sudan, no miendie Southern Sudan, no miendie Ethiopia, no miendie Central Republic of Africa, no miendie Congo, no miendie Rwanda, no miendie Burundi, no miendie Tanzania, no miendie Uganda. Koguo ukakora population ino yothe ya over 200 million nitohota kumikama na kiria turendia na hau niguo Tanzania maratunyitira mari na mundu gwitwo Muganda na Rwanda ona nguo na shati njega kana mufuto mwega urauma Kampala ugacoka Nairobi na indo icio cigeragirwo haha. Undu ungi ni uhoro wa magoti ukona ati no thii ugure thogora uria wagura ngari naguo Japan tuheane ngerekano woka Kenya ukariha tax ciganaine o ta ngari o rio kugurite na kuria guthiaga ati hihi na ni mugeretie ukorwo mukirombe ministry ya finance ikorwo ikirora maundu maya na KRA kunyihanyihia igoti ria ngari niguo ihote gukinyira he kindu gitagwo CRSP ni formula ya thirikari itumagira tax ngari CRSP matumagira thogora ngari ikiritwo njuti no ithuĩ ta andu akwendia ngari ri nituramera matu taxi na ngari uria enjeru guku itariheirwo njuti brand new na igoti ni ukuona ria goa na ngera thirikari atiriri kuga ati ni ndendia ngari ciakwa goro ri ti kuga ni guthondeka good business. Acha uria gwika ni kuingata customer magethe kuria kwi raithi na riu ma taxi goro muno ri andu aingi ni kure kugura ngari koguo nao no uguo mekungania igoti riria rinini koguo gogo marore CRSP yo ibeso na kuringana na ngari itarihirwo igoti tondu mabesaga na ngari irihirwo igoti ngari njeru
riu akora ngari ni anenehia taxi muno hi mabũrũri marĩa tũriganĩtie mo marĩhagia igoti na njĩra ĩrĩkũ? ngari ndĩrĩhagĩrwo igoti ĩtambĩte kũgũrũ mathi marore tondũ nginya nĩ kũrĩ East Africa community kiria maratumira custom regulation iria maratumira tondũ maragĩthi makĩadaptĩte tũgĩtuĩke amwe ithuothe nĩ marore maratumira ĩtarĩhĩirwo igoti na nĩkĩo ũrona ũgĩthi na bara na kwanjĩrĩria ũmũthĩ Bwana Njoroge kana mwĩroreri wa Kameme TV uthio kiroraga wonekana undu kuna ngari cina foreign registration nyingi muno thiini wa bururi uyu ciekwo tondu wathio Uganda uramigura raithi ngari iyo ukagatena insurance ukagatumira guku no uraruce thitinie nawe bururi witu gathio rucite hari mundu uratwirorera aroria atiriri ngari eno ngigia raithi kana ngie goro ri thina witu ta bururi wia taru nie ndiria ndi munini ri turi hi nini ri ngari iyo ngiokire gicagi gia gwitu thauti yo tomiguagire ikuraihu muno tondu kiari kindu ria na tugacoka tugatengena na kuria turaigua thauti tugathi tukamiona tigo kuhiriria kuona rucio ndathi cukuru ni ngathi kuheana uhoro ni ndironire kurari ngari kuguo uria ngari cikugia goro igukoro kiria commodity na transportation indo cia murimi transportation ya andu magithima wira transportation ya mundu akuma haria atoro thibitari ukorwo ihundu muritu muno gikana no akorereire hinda riu hindiria ngari ukorwo gicagire gicagi kimwe kinene kana ona actually ni na division ciakoragwo nyingi wakwa ni ngari imwe kana ingi gucia itura ria gwitu ciari cia gutarika ciari cia thuria kuru muno tariu gikundu ndathi ya gucera gwa tata witu na kuria gwitagwo kianda sana na kuu thufukia ungiatirwo ni ngari ria yuma kundu kuu thake nda cio tuku no uthire rucio tondu ngari citiariku na riu it is totally different tha ici tondu njui andu akianda sana kana kuria thufukia kuria mbogo-ini ni marathikiriria ni megwitikania nani riu tha ici no uthi anytime tondu ngari ni ciaingihire koguo mundu ageciria ati uhoro uyu kuhutio makari kana andu aria me ngari uguikuruka nginya mutu ugie goro uguikuruka na ngari ciakorwo cie nini nginya tigiti wa no fare ya mundu uri utari ngari no ikuhaica koguo ni undu wa ukuhutia andu othe actually ukuhutie nginya thirikari tondu nginya ona tax correction ya no iguthie thi ndira twambe twikiri hanini tugicokereria tukorwo tukirora uhoro wa biacara ingi iria uranyita itemi thiini wacio tukorwo tukiona nacio uria irathie na mbere na maundu maria mareyumiria biacara-ini icio mwiroreri tukwamba guikirio hanini tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu ni turacokereria